na nigwiri na kuri handu hetukire nditana kwira of late nigoretwo ngiaria Ngai ni ahete umiriru wa gukorwo ngiaria uhoro-ini ucio ni ati ndacoka hindi ndi hau miaka 6 uguo ri ndacoka muci ni ndanyitirwo kiahinya ni ndanyitirwo kiahinya ugituika raped. Yes, reke nyambe ndehe biru imwe Ngai ni ndurirwo ni nda kabari ya mauma thibitari kaba kuria muraire wodi Ngai. Give it up in 5, 4, 3, 2, marena gikeno ne kafa utiege shore gyaku okera oheto kyogwo miaka mege ere kohetoka yakieha onage shonoko nego kuona ne kafa habe mote igoro wahutio ne konyihero gwa ne joeso Jehova makauga ne dera negena makauga no kwa ihinda inini ndanoga atene gukira we Ngai waiguire Batimayo ona nie nĩnjũĩ nĩũkũigua ũhingũre maya maitho makwa nĩgetha nĩngũkuona Jesu nĩngũkuona nĩ kaba habe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera. Jesus. Hallelujah. Oh, Asante Baba. Odoria jagereirwo nĩ gwĩka ngoraga tigwo niĩ ndĩreka ciugo ciakwa nĩ mũgarũ na ciĩko njĩke atĩa tiga hoire ũtugi nĩgetha hotage gũgũkumia ũtugi ndũragio nĩ ũtugi ũtugi ndũragio nĩ ũtugi ũtugi ndũragio nĩ ũtugi ũtugi ndũragio nĩ ũtugi. Ya twĩ rungu rwa metha ithuĩ. Hallelujah. Gĩkuũ
kia Jesu na kugireka hau Kalvari nishigenagia shidirikanagia dire na dire na uria wareho ni adeheire kahukumiwa kama mwenye dhambi akipigania uhai wangu dharauliwa na kuchukiwa ili nirudishwe shamba la Edeni nie demogore na thakame ya Jesu demogore na thakame ya Jesu. 1, 2, 3 kamata ha yeah. Oh my namesake. Yes. Wow. How are you? I'm fine, little girl. Ojetire kanini. Kairetu kanini kega. Negai. Kayana gastesi. Kanini. Kega. Negai. Gadaka. Thank you. Kena kamugambo kega. Negai. Good to see you, my namesake. Good to see you, namesake. Uhana atia? Ndi mwega, Ngai ni mwega. Twirigaine nawe gatene. Twirigaine. No ngwĩroragira nie ndi fan waku. Oh, thank you. Na ni uraruta wĩra mwega. Reke ngwĩre. Thank you. Niĩ ingĩkorwo na favor ĩrĩa wĩnayo. Amen. Glory be to God. Ingĩkoretwo ndi brand ambassador nginya wa India. Jehovah Lord, I glorify your name. Amen. From your mouth to God's ears. Amen. All the praises to Jehovah. Amen. Nĩ Ngai tinie. Na wĩ mũthaka nĩ kaũrarĩa ki? Kai nĩ itũngũrũ mami. Atĩa? Iria ciĩna goat cheese. Nĩ goat cheese mami. Na nĩ ndacokire ngĩathĩrwo bio 3. Nĩ Jesu. At least ngĩgeka kaũthiũ ta gaka gaku. Ndĩ ndacuhia. Ndĩ maranjĩtaga anti wa hari. Atĩa? Andũ aya. Thaa ici nĩ marakuona? Maranjĩta mami. Atĩa? AKA Mrima Queen. Mrima. Mrima. Karibu sana. Utuhe recipe ĩyo. I will. Ona ithuĩ tũkĩagĩre. Good to see you. Thank you, good to see you. Tea master nĩ ũmũĩ. Ũyũ rĩ, ona ngwĩciragia ngũkora uma. Atĩrĩrĩ tea master. Mwathani agocwo. Amen. Ũmũthĩ ũhonoke. Ũmũthĩ ũhonoke biũ. Ndahonokire December. No harĩa sanctification nĩ o mũthenya. Na nĩguo hau auga nĩguo. Arathiĩ atheretie. Theragio kĩroko. Ndũrenda gũthiĩ raini ya tea master? Ndirenda raini ciake. Niĩ ndoka kũhunjia Jesu. Tea master. We amba woe mbuku hau ũthomage. No nĩ thiĩte wega. We tũtikwaria ciaku ũmũthĩ. Igũrũ rĩrauga atĩa? Ciaku rĩ. Ciaku ti ũmũthĩ. Kituonane thutha wa hema. Karibu sana. Asante. Iwe njorua itũ ya kothi. Wow, thank you. I am honored. A young girl. Yes. Who is beautiful. Thank you. Who is a good artist. The fan wa nyĩmbo ciaku. Thank you muno. A very powerful songs. Asante. Ũkaina. Ũgatuĩka mũmemerekia. You're a member of the fourth estate. Yes. Once in fourth estate, always a mũheshimiwa. Kabisa. Yes. Rĩu na nĩ rũgano rwa kairĩtu ndigwĩciria nĩ tũgũthĩte third floor wega. Tutire nĩ hĩndĩ tũrageria kũmenyera. Can you imagine? Na wĩkarire kĩtĩ kĩu kĩa njorua ya kothi. Manengai. We. Gen Z. Gen Z. Niĩ ndĩ Gen Z. Oh yeah. Atĩrĩrĩ. Na nĩguo ndũraga ndĩveraga ndĩ late millennial. Asha. Atete. Ĩyo tũtigĩre na Auntie Jemima. All right. Na gathemba. Nĩ mũigua arĩ othe mũnjiraga ndĩ mũkũrũ ndĩ Gen Z. Arĩa marakũmenya maragwĩta wĩ mũkũrũ rĩ nĩ arĩa makuonete TV nĩ mĩaka mĩingĩ. It is true. Rĩu we wĩ kairĩtu kega. Karibu sana wĩ njorua itũ ya kothi. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩaria tũigue kana Hellen Muthoni ainaga ũguo akaina ũkaigua araina ta Dolly Parton. Atĩa. Celine Dion. Atĩa. Demogo. Atĩa. That one.
athiĩrĩire rũgendo rũhiana atia age nĩ araingĩra ndoro-inĩ atũrĩte ũguo ahiana na nĩ njũĩ rũgano rwaku nĩ rũkũmĩrĩria especially our young generation matongoretie nĩ Stacy ona ni no ngũiguĩra kaũndũ hau ndũkanairie mũndũ ate uge mũndũ ũcio nĩ mwana ona ithuĩ no tũĩ kaũndũ tũrĩ ona inyuĩ he kaũndũ mũĩ koguo ndongerera karĩa kanini njũĩ na gaku karĩa njũĩ ũgathiathia gatĩra ngauga kiugo kĩũra rũga kana ngauga ngũgerera haha ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa kameme fan yaku shambiki yaku mothe maku geithania motheni agocwo mũthikĩrĩria wa Kameme FM harĩa hothe ũrathikĩrĩria nĩ thengio mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitĩrĩire mĩtambo ĩyo na ngahoka atĩ ũmũthĩ Ngai witũ nĩ egũkorwo agĩkwarĩria kũgerera mũgambo ũyũ wakwa wa riũmba ti atĩ ndĩ wa mwanya mũno kana nĩkuo Ngai anyendete mũno makĩria gũgũkĩra aca no nĩ harĩa athurĩte ũmũthĩ ngorwo ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake koguo niĩ ngaigua nyihĩte baby top nĩ andũ aigana ũngĩtire gũkũ mangiunĩkire gũkũ magĩũka rĩrĩa ndĩronire thimũ yaku ndĩrauga Ngai nĩ mwega nĩ ndaririkanwo nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũndeithia koguo ona gũkorwo wĩna namba yakwa rĩ reke tũgwete hau rĩ wĩna namba reke kabibi ũhana atĩa nĩ ndĩrenda rĩu atĩa rauga na nĩ mandiriganĩire Ngai arĩ ona niĩ na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnjĩta na ndiroya kanya kau no hũthũ thank you you're so humble ũtũũre ũguo tamaka rĩu niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ niĩ rĩu nyinaga rũrĩa rwa ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ o ũguo ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe tamaka rĩu nĩruo rũkorwo rwĩmbo rwakwa tondũ tiga nĩ Jesũ ũcio baby top ndũngĩnjũĩ ndũngĩnjũĩ onaki kairĩtu gaitũ ndĩgwĩtaga kabebi nĩguo njĩtaga tondũ wĩ kabebi wĩ kandori ũyĩ na kandori ta njĩra atĩrĩrĩ kandori marĩtwa maku nĩ marĩkũ o macio Hellen Muthoni no Muthoni nĩ rĩa mami na nĩ nyendete mũno kũrĩ kuua tondũ ũcio mũtumia nĩ wa bata koguo njĩtagwo Hellen Muthoni rĩa gatagatĩ rĩaku nĩ rĩrĩkũ honey niĩ ndarĩgweta switi rĩu ngwenda ũndũmĩre ka M-Pesa ndũĩ ndĩronire ũgĩtũmagĩra 100 nĩma nĩ watũmanĩire 100 mwana itũ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ mbeca icio ũrutaga kũ Ngai ngarathimwo na ngarathimana rĩu nĩ ũkũndũmĩra 100 no nginya ngũikie kanyamũ kandori no nginya ũriuma gũkora ka Samsung niĩ reke inde mwĩre andũ a gĩcagi ndikwenda gwĩtwo harambe please ndatonga ndigetwo harambe please niĩ njĩtagwo Hellen wa Boy wa Muthoni ona ndirĩ ndauga ũguo rĩngĩ Ngai ndĩwamenya njĩtagwo Hellen wa Boy wa Muthoni wa Boy ndigũconokanĩrio na ti atĩ nĩ ndĩrĩthũire njĩtanĩtio na cucu witũ ũrĩa wanderire na nĩ mwega mũno mũno makĩria na nĩ ndĩmwendete etagwo Roda wa Boy wa Munyori kana ga cucu gaka kangĩ ga cucu ga Stacy ona wa Kairũ ndũĩ nĩ ga cucu twana twa cucu nĩ tũingĩ na tũratuĩka thikũ ici nĩ tũrarĩra we nĩ ũkũrĩra aca amen ndingĩrĩra rĩngĩ wa Kairũ tondũ wĩ wondithie ta number 3 takia Kameme nĩkĩo tũkũreheire ageni twana twa cucu I love that ũtuĩtwo cucu wanyu nduĩte cucu witũ mami wanyu nĩ Muthoni koguo nĩkĩo ngĩgwĩtaga kana nĩkĩo kabebi matamaka rĩu anga nĩ ũguo mũrehere icuka ngue kabebi ta njĩra atĩrĩrĩ maitũ Muthoni agũcoka aciare wĩ kana ga kaigana niĩ ndĩ kana ga gatatũ na gatagatĩ gakwa na ũrĩa njokete thutha nĩ harĩ na gap ta ya mĩaka 10 ngwĩciria nĩ ahingĩte chapter arabu ngĩmũ surprise ngĩgĩũka wĩ wa gatatũ ndĩ wa gatatũ koguo kwĩna first born second born and you're the third born boys or girls mũtumia ũcio nĩ oĩ kũiganania wega tondũ arĩ na tũirĩtu twĩrĩ na tũhĩ twĩrĩ rĩu acio a mbere erĩ manyambĩrĩirie rĩ wa mbere nĩ mũirĩtu etagwo Wanja hena Kĩmani na rĩu niyo then hena Munyori yes ũciarĩirwo kũ niĩ njiarĩirwo Karatina Nyĩrĩ Karatina hoye yes I am Karatina massive cash crop Murima ndani na kũu nĩ kuongerereirwo ngathiĩ primary school tũgũthi kahora sorry we atĩatĩa kaitũ na mathaa maigana maitũguo na mathaa mothe
mwana wakwa ndangĩhĩkwo. Okay. Gaka nĩ gothaya getagwo Wangũi gaka wa Ndirangu. Nĩ ga cũcũ. Onake no wa cũcũ. Cũcũ wao atĩtaga champion. Gaka nako getagwo Stacy. Nĩ ga cũcũ nĩ ga Karatina. Kabisa. Nĩ wanyita. Twana twa cũcũ. Nĩ tũingĩ. Na nĩ ndĩ kana ka guka. Atĩa. Onakorwo no rũnja nĩ kũnyingataga ndarema ndĩ wa guka Wakirumba. Atĩa. Koguo tũgũthi kahora tũigue waciarĩrwo Karatina ũgũthoma atĩa tũrĩrigiete nima ndĩraigua ma ũrĩrigiete wĩ wa Muthoni nima ndĩna ciũria nyingĩ Wangũi nĩ ũndũ wa Nyĩrĩ County ndukarehe kombo ũrĩa wa ngemi mwĩna kombo wa kũinũkaga ngemi rũcinĩ ũtũthomere mohoro marĩa ũrona matingĩeterera tũrũgĩitha tũcokererie na the one and only Hellen Muthoni. I love it. Kaya magatũcerera na agakorwo ningĩ ena favor ya Ngai agakorwo ena macambĩki aingĩ hiyo na gũtũkĩra ugakorwo ngiuga mbĩmbĩto macambĩki aku nĩ aingĩ arĩa mendete nyĩmbo ciaku kũrĩa Rũraya kila mahali tunaandikiwa na tugacokeria Ngai ngatho kũrĩa Karatina ge third born keka last born. Na harĩa gatagatĩ ũrauga nĩ ciana ingĩ hena mĩaka 10 hau hena mĩaka 10 gap. Hĩndĩ ĩyo maitũ witũ Muthoni araruta wĩra ũrĩkũ? Maitũ witũ rĩ arutaga wĩra itinga-inĩ rĩa gũthĩ rĩa macani. No rĩa kũrĩma bao rĩa gũtinia bao rĩa kũrenga bao. Yes. Ndereba kana kĩ? Ndiũĩ ũrĩa ekaga hĩndĩ ĩyo no ũrĩa njũĩ atĩrĩrĩ baba witũ nĩwe mwene gĩtinga kĩu. Baba wanyu nĩwe warĩ na gĩtinga gĩkĩ kũrĩa Karatina oneho handũ hetagwo Ragati. Na rĩu baba witũ agwĩtwo atĩa hĩndĩ ĩyo? Baba witũ etagwo Raphael Johnston Gathũmbi. Atĩ Raphael Johnston Gathũmbi. Yes. Niwe mwene itinga. Niwe mwene niwe mdos. Niwe daddy niwe Johnston. Yes. Hey we ukire mwana wa Sirira kiwe. Ni reke ngwire. Tukianjĩtie wega. Na mami wanyu akĩrĩ hau nĩ ararora biacara mbeca icio. Gũtirĩ kĩndũ kĩrorĩra. Koguo rĩu ũgũcoka wĩingĩre natharĩ hau na primary hau kũingĩra cukuru ĩrĩkũ? Ĩtagwo Gatondo Primary School. Gatondo. Yes. Na rĩu Gatondo ĩyo rĩ ona ndathiũrũrũkaga hĩndĩ ĩno rĩu ndakũra ndamenya gũmĩthoma almost nyũmba ciothe iria ciarĩ kũu rĩ ciana hingũrwo rĩ mani baba wahingũrĩte nyũmba icio. Koguo kũu ona ũngĩthiĩ Gatondo thaa ici cukuru block nyingĩ cikorwo na rĩtwa rĩake cia Raphael Johnston. Raphael Johnston. Yes, no igwa aina marĩtwa ma gĩthũngũ Mary. Raphael Johnston Gathũmbi. Niwe warĩ kũrũria wa kũu. Reke ngwĩre ngwĩciria ona kũrũria nĩ angĩamũhoire mawaitha. Senior businessman. Reke ngwĩre arĩ ngumo ta ndegwa ndũi. Arĩ ngumo ta ndama wa spares. Reke ngwĩre arĩ ngumo watĩ ona natharĩ ndathiaga na nguo cia mũciĩ haleluya. Excuse you. Ciana tina ngũbia na ndingĩenjwo njuĩrĩ niĩ baithĩ kuma ndaciarirwo nĩ ndaikarire na njuĩrĩ ĩyo yarĩ hakuhĩ hutie magũrũ na ngũbia na nguo augĩte ndikanenjwo na hĩndĩ ĩyo thukuru ĩyo ciana ciothe nĩ irenja njuĩrĩ. No mwarĩ rĩ aca ndekwenjwo njuĩrĩ ndũgũthiĩ na uniform. Ndigũthiĩ na uniform no gũthiĩ na ngũbia. Ngũthiĩ na ngũbia ĩrĩa ĩkoragwo na kaneti haha mbere. Ngai wa matu na nguo ya ngoroba na pamu cia white na mũtoki wa white no ndainũkaga itarĩ na mũtoki na iratũ niĩ ndiũĩ nĩkĩ anga nĩ kũheana ngoro yakwa ya kũheana rĩ hĩndĩ ciothe ndainũkaga itarĩ nacio. Wanjĩtie compassion tene mbere ya kĩengei. Aya nĩ ũgũthoma wĩ kairĩtu kogĩ? Niĩ ndĩ kairĩtu kogĩ biũ na no ngũmenye wĩ mũhonoku ndingĩkũhenia ũrathoma wega. Nĩ ũhoro wa mabuku rĩ kwanza mathabu rĩ nĩ ndamendete mũno na ndarĩ kairĩtu kogĩ biũ na nĩ ndamenyaga ndĩ mũgĩ na nĩ ngũkũhe karũgano ka hĩndĩ ĩngĩ ndamenyete nginya no njohigĩrĩre arimũ ona ngamahenia ndĩ mũrwaru nĩgetha nyinũke mũciĩ. We wĩ mũgĩ? Ndĩ mũgĩ ndĩ njohĩga ya biũ. No ũhoro ũcio ndakwĩra wa gũthiĩ thukuru na nguo ya mũciĩ ya white ya neti na gũthiĩ na iratũ cia pamu it was short lived.
tutire turakinya short lived Okay. haha kuhiga Okay. Stay hoy. All right. Hustler loading. Niĩ ndarĩ mũgĩ biũ o atĩ nginya mũtumia mwarimũ ũrĩa watũthomithagia etagwo Mirika agĩra cũcũ akamwĩra mũirĩtu ũyũ waku nĩ arĩ maheni. Cũcũ hakuhĩ oe Bible auge aca mũirĩtu ũyũ wakwa nĩ ndĩmũĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩ gaka kairĩtu nĩ kega piũ gatirĩ kahenania handũ no reke ngwĩre ndathekatheka na hau thutha ngamenya mũtiramenya ũrĩa mũĩ Gakaninga. I was But very bright. But bright. Nĩ ũgũthoma wega nĩ ũkũingatwo cukuru hĩndĩ ũndũ ngĩkĩingatwo nĩ ũgũthoma wega. Nĩ ngũthoma wega nginya hĩndĩ twakinya class 1. Wakinya class 1. Yes. Arafu rĩu class 1 ndakinya rĩ tiri gũkũgĩa bomb blast ya Nairobi. Kai no Nyeri kana Nairobi gĩa serious. Bomb blast ya Nairobi ya 98. Yes. Baba itu ndagĩkuĩra hau ma akuĩra kũu fundi house agĩkua na rĩu tondũ akua rĩ akua na iroto citũ ciothe na thiĩ na mũtũrĩre ũkĩgarũrũka kũndũ ũrathiaga na nguo cia neti thukuru na ngobia atwerirwo mũthenya ũyũ ũngĩ mũthenya ona matietereire nginya macakaya kana kĩ mũthenya ũyũ ũngĩ njuĩrĩ ĩyo yenjwo then akorwo ndũgũka na uniform gũkũ ndũgakinyange then tiga ũguo mũthenya ũcio akua rĩ na twamenya nĩ akua rĩ ĩno ya Osama bin Laden nĩ ndĩrahũmũka hũmũka Ngai niĩ ngwambĩte gũgĩciria nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩu rĩu twanjĩrĩria thaa ici nĩkĩ reke nyambe nyue maĩ makwa ma paputi maũndũ makoraga andũ Ngai maũndũ makoraga andũ ikana rĩu nĩ ahurũka maito icio Ngai angĩrocini na ciothe maũi niĩ rĩrĩa ndaiguire nĩ akua na agĩthikwo Ngai iria-inĩ niĩ ĩyo sama githĩ ndakĩũragirwo na agĩthikwo iria-inĩ niĩ ndaguaga nĩtanĩtwo mathiko macio nyambe verify mũndũ ũcio mama nĩ akua because he killed so many lives. Not just including mine. Your dad. Yes. Na nĩ kũrĩ angĩ matigirwo mecio kũrĩ angĩ matigirwo ona matoe matarĩ mbere kana thutha. Njĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũcoke tũrore naku atĩ mũthee ona atahurũkĩte Ngai Raphael Johnston Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Amen. Ũngĩthi harĩa hakoragwo na monument. Yes, monument rĩ ona rĩtwa rĩake nĩrĩo iraihu mũno hau ũguo. Raphael Johnston Gathũmbi rĩ hau rĩ hau Kai no irĩ tutuonaga gũkũ maĩ mawoi niĩ ndirĩ ndaigua rũgano rwaku for sure ndũrĩ waigua ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu atĩ cukuru nĩ mwanje kũharacwo we rũciũ ndũgoke na njuĩrĩ ĩyo please yenjwo then uniform tũtienda kũmenya kũrĩa ũkũruta no rũciũ ũke na uniform mũthee ona ti mũthike aca so rĩu nĩ pilka I remember mami akinyenja njuĩrĩ ĩyo tondũ nani nĩ ngĩendete ũthaka athia kwenja twarĩraga ithuerĩ enjaga thutha nganyita ona ngũcio nĩ ande matamagirwo na magathĩ tondũ ona rĩu rĩ arakwenja naki na nĩ ũtukũ rĩu arenja na mbeca irĩkũ hĩndĩ ĩyo mami nĩ okĩte rĩu agajia gũikara mũciĩ and we had a younger brother rĩu ũyũ nyumĩte thutha nake rĩu arenja mbere nganyita ngekĩra moko ũguo akenja thutha nganyita ũguo so twagianire but finally nĩ enjire na akĩigua ũru mũno tondũ gwĩcia nĩ erĩtwo nĩ mũthee ndakae gũkanyenja njuĩrĩ so rĩu ona later on rĩrĩa ndarerire njuĩrĩ rĩ I think mami andũ arabro ndanjĩria na wenja rĩu ũmenye nĩwe tondũ nĩ atũire akuĩte mũrigo ũcio wa nderĩtwo ndikanamwenja njuĩrĩ then nĩ ndamwenja no nĩ kwaga wĩki tondũ rĩu rĩrĩ akua rĩ rĩu twahamũrithirio ithuothe no nĩ wega kũhikanga itũra we tondũ tiahũthĩrire Uber kana kĩ mwahomorithio no nĩ arĩa rĩu makĩonire nĩ ene kũu rĩu nĩguo gũthiaga mũno mostly kwa in-laws I don't know why but it's a bad culture ya kuona ta rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩ ene mũndũ ũyũ akua gũkĩra ona ciana ici ciake yes ũrenda kũnjĩra mũkĩhamũrithio nĩ andũ a mũthee aciari a mũthee na andũ ao
Ngai wako no nĩ twamohoire ona tũtirĩ thĩna ona tũtirĩ na thĩna nĩkĩo tũraria na thĩna nao tondũ no matũmĩkire gĩko kĩu rĩ no kĩo gĩatũmire menye indo nĩ ithiraga ũgatinda ũkĩnjĩra wĩ ndĩ hambo gũkũ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ thaa ici Muthoni no ũkorwo nacio then next minute ndũrĩ rĩu mwĩtĩo nĩ wake surely rĩu nĩwe njonjuĩrĩ nĩ kwaharagana nĩ mwahamũrithio kũrĩa kwa baba wanyu kwanyu kũrĩa mũĩ kũrĩa rĩu tũĩ atĩ no mami wanyu umĩte itũra rĩu itũra rĩu koguo atĩ mũmire na magũrũ twambatire na magũrũ na tũtirabatara ngari no kwambata tũkahĩtũka kanitha wa PCA tũkambata na hau rũgongo andũ aga tondũ nĩ matũĩ na nĩ moĩ rũgano rũrũ so na tũgĩkĩanjia ndĩrona mheshimiwa Rigiji akĩnyandĩkĩra tondũ nĩ mathera Mũgeithie mũno mheshimiwa ona mũtumia wa Kĩmani wa Icũng'wa nake mĩtambo-inĩ nĩ wa kũmathĩra nĩ wa karatina yothe ĩkirĩte ki atĩ mũkĩambata karĩma tũkĩambata oro wega no ngwĩciria mami nĩwe wambĩte kwambata tondũ niĩ anga ndaumĩte bagabaga nĩwona ngoragwo na bagabaga we rĩu na wĩna tharĩ rĩu ndĩ class 1 yes class 1 hau nĩ akwĩtĩkĩrio kwĩ indo cia nyũmba rĩu niĩ reke ngwĩre ndakorire mami nĩ aumagarire njĩtanĩte mami ndathire gĩkora hena mũtumia ũngĩ kũu wahũrire mbara na akĩnjingata na akĩnjĩra ũthiĩ gwa cũcũguo ndirenda gũkuona gũkũ rĩngĩ ũyũ ũrakũingata nĩ sister ya mũthee wanyu kana no kwarĩ atĩrĩrĩ mũthee kumbe nĩ arĩ na first wife harĩria na ngamaga harĩria mũthee arĩ na first wife no anga magakorogocana niĩ ndiũĩ ndeto ciao no nĩ kũigua koguo agĩkĩona nĩ kaba angĩkĩrehe mũtumia ũngĩ rĩu nĩwe mami nĩno akĩnyita rĩu rĩrĩa mũthee akĩmahoria rĩ tirio rĩu mũtumia wa mbere agĩgĩũka kugo gũkũ nĩ gwakwa umagarai koguo nĩwe kũmũhamũrithia wega acũcũ wanyu mekũ tondũ nĩ makĩũĩ inyuĩ nĩ mwĩkũu na mwĩ ciana ithatũ makirĩte kũu kaĩ ũyũ woka ena indo nacio nĩkĩo ona ikaraga Kareni rĩu onawe ũngĩcaidi nau wa Kareni anĩtakĩrĩ mũkũigu kabisa ndũrĩ mũkĩgu toka hau atĩ hoka Stacy na Ndama niĩ caidi na Stacy atĩa ingĩikara wana-inĩ nĩ gũthiĩ kwa Ndama nĩ kũrĩa kwĩna indo nĩ ũgacagũra mwena ũrĩa wĩna indo atĩ ũkĩhũrwo rĩu nĩ mũtumia ũyũ Ngai na ngĩnyugutĩrwo kĩrai na ngiumagara ihenya mũno ngĩgĩthiĩ na nĩma ndagĩthire gwa cũcũ itũ na my maternal grandmother ũyũ wa Mbũi yes rĩu wa Mbũi mami wanyu na ngĩkora rĩu mami nĩ kwakĩre na my younger brother na tũgĩgĩikara koguo twakiumire ona nguo iria ciarĩ mwĩrĩ for the longest time I stayed with one outfit gathikati karĩ ho karĩ kama nĩwona ta Scottish tũbiriri kau nĩko ndarĩ nako na gaburana ka rendi igũrũ ngwĩciria nĩkĩo nyendete redio nĩ ndaikara na nguo icio ihinda we kũndũ ona ndĩrathiĩ thukuru ngetwo harĩa mbere kĩrĩa mwarimũ ona itharie mũhũre nani gĩkũrĩ gĩkũrĩ nĩ ũrĩ ũgĩire gĩko mwana witũ ona ngwĩciria ona thuya ndingĩagire tondũ rĩu tuma mũciĩ ũrĩa high-end life. We were living a high-end life. Then took our maternal grandmother's home. Kuni ko dagire culture ya mbere gukora nyumba turahata. Tutirathambia. So it was a bit weird. No, you have to make do with what you have. Koguo niona ngwiciria tha icire niona ungindwara rokichogio ri ndimakaga muno nimenyaga no go survive. Gutire kundu nie njui itangi survive. Mami wanyu gwitinga kuma na rĩo mbaũ. Riu mami turi wona thina urokira atiriri niamba aguthu ni bomu igiri. Wa mbere muthuri arenda niakua na ti mũrwaru. Matiganire maybe a few days ago tondu agithia Nairobi agagĩuka weekend. I don't know, I think the bomb blast was on Friday. I can't remember. Tarehe 7 mwezi wa 8. Yes. Mundu tarari handu. Mundu rakwĩrĩire maundu manene. Then niathie na wero ndanacoka. Ndanoka. Iyo ni bomb ya mbere. Iyo ni bomb ya mbere. Ya keri, hari urareragira ciana ciaku no roĩ ni muciĩrĩ na andu arĩa marakunyitĩte ri. Riu ni makwĩra umagara. Ino thika indire mweki wega. Ni acoka. Maitu witũ aingĩrire gĩtanda. Agĩkoma. Muthenya ũrĩa ndonire okĩrĩte ri ni muthenya wa mathiko. Na twathi mathiko tondu ndakwĩra baba itu ari ngumo ta ndegwa ndũi.
twathi muthenya wa mathiko no amenya twaikarire na macambiki hegerera-ini kuria twina macambiki turaikara kuria riri ku niguo twaikarire hegerera-ini tutingĩingĩrire ngĩti ĩrĩa turia mũraingĩra mũria twamuthikire twĩrũgũka-inĩ ona ithandũkũ tutionire. So mathiko magĩthira mami witũ tũgĩcoka oro mũciĩ coka ũrĩrĩ riu andu agicagi-inĩ tukĩoĩ depression nĩkĩ aca mũtingĩmenya esiria no ũkoma hanini nĩegũkĩra. Let me tell you that woman has slept for years ate tutekũmenya nĩkĩ mĩaka kĩ what are you saying maitũ itũ Muthoni Ngai arokũrathima akoma mĩaka tondu riu ona andu ari riu maretuaga ni mamwendete riu ni monania true colors riria uramabatara muno guciona nikio itakuona arata ingi tondu magutiga makurekania kiria kirari thiini waku ri ni giathira cama koguo gutiri kindu mangioya kuma kuri we makarikania nawe. Ndigwiciria ni kuri murata ona umwe wa mami woka kumuona ndigwiciria ndioi tondu ndingĩririkana. Riu twacoka gwa cũcũ na cũcũ arĩ mũkũrinũ na arĩ mũnabii riu wĩra wake warĩ wa gũtũmwo nĩ Ngai. Riu cũcũ witũ nĩ agĩikarire ũguo na arĩ mũhoi na no mũhoi ona riu aikare ũguo eheo ndũmĩrĩri nĩ Ngai ekuoya magũrũ na nĩũĩ akũrinũ mathiaga magũrũ tondũ makarĩhwo na kilomita akoya magũrũ agathiĩ congera hani imana niguo majerete kana gaka tikaigue na ndukarire ndurona torenda kurira no arira ni ukundiria ngocoka kurehe guest nyendete guku ngocoka kurehe ma gangster ndikocoka kwenda guo kaba tungigitikirie uri uretwikaga a host nginya ni andu a TV mawoi mari utarora maundu maria twirehereire guku makanginya ona wi hakuhi kurira tajira tiriri cũcũ wanyu akoya maguru cũcũ wa mbui emuoyo Ngai amurathime muno makiria agathie ati akauga ndumiriri ni yoka riu agatwara ndumiriri akauga atia we riu tutiui kuri atumwo gwicirio na rimwe ni kuri hindi ari atumwo kwa Moi State House na ni ekuoya maguru athie nginya kuri ndumiriri iyo ari mitwara ari munabii riu ni ri na maitũ witũ ri na kahiga itu kanini ri ni murathoma no turang'ang'ana no turathoma nduku igiri tukaingatwo mami uriri iratu ndire hihi uri wagia na murimu we ni njui nduri wagia no ni kuri mundu uri wagia na murimu wa riri ni undu wa gukira gatene na nduri na iratu ri ukacinwo ni ime ndira cia maguru nginya ugakinya handu ri gukinya na twara tondu kuguru ni kuraigwa ruo muno riu uguo niguo twathie uguo riu nie niguo ndathiaga thukuru nginya kindu class 3 2002 riu andu ni makwanjia gwika mathabu ma miaka yako no hatire na thina no mega no gutikire miaka ngihoire mundu bana Yesu asifiwe sana amen ni Ngai ndiwe wonete ngoro haha 2002 Ngai arohurukia muthuri ucio kuria kuraga na mucaririe ga special place na muheage kiria nyuaga o muthenya tondu muthuri ucio gwito muthuri ti Kibaki ni watumire ngathoma tondu ndakinya class 3 na ndio bado ndiracoka thukuru ndaingatwo nduku igiri na bado no niyo namba emwe no niyo nguinukie kiheo no niyo nguthi gufirwo hare mbere ya ciana ngiragwo ndina muhura na bado no nguthoma na I think riu riria githomo giatwikire free ri cũcũ ni agire na tubeca tunini twa kungurira at least karatu tondu riu ndarona cia kuriha at least tondu ageragia kuriha thukuru ukarema riu riria tubeca riu twagicokereria ri nirionire tondu mwana uyu no mugiri reke ndimugurire karatu no ndegutiga gutumwo ni Ngai no egutumwo koguo no atuika mami wa mami na mami wa brother yakwa munini niwe ndi wa miaka 6 ndoe kuruga ngima no ya mbere ya riru na iciko ni gutondora mucere ona mami nĩ aririkanaga mucere wa mbere wa curire hakuhĩ wothe na ti mucere muoneki ni kanini kare karoneka mugakoba na hau heto hanyi na muringo akamunengera gakuota riu kau gakuota ri riu ningi ni gacura so it was
mami oriri nĩ mũringe nĩ depression mũtiramenya biũ na tũtiramenya tũreciria atiriri no egũkira tondũ mami nĩ mũtumia mwĩrutĩri wĩra biũ arutaga macani ndũngĩamũcindire kũmatua no rĩu tũreciria atiriri nĩ ihoru rĩrĩ rĩa gũtigwo nĩ mũthuri wei nĩ rĩgũthira ai year 1 year 2 year 3 year 4 ngwĩciria ndĩ class 6 rĩu we nĩ worugaga kwanyu na ngakama no rĩu nĩ ũrathoma gĩthomo nĩ gĩa free na rĩkorwo thirikari no igwo ũguo mama mũrigo nĩ mũraigua na itumbĩ mamũigue gĩthomo gĩkĩ kĩngĩtuĩka gĩa free harĩ andũ maragerera ona hihi moritũ makĩrĩte ma Hellen Muthoni na nĩ magũthoma yes na no ũrahĩtũka no ndĩrahĩtũka no nĩ ndakinyire handũ ngĩanjia kũgwa tondũ rĩu rĩ mathomo nĩ manjia kũritaritũha tondũ ũrĩa ũrakĩambata noguo gĩthomo gĩkĩritaritũha yes exactly na nĩ ngĩire na responsibility cigana ona kũrĩa na pia nĩ ndĩrakuũka ngona mami ti atĩ nĩ gũkoma nĩ mũrwaru then hagakinya handũ rĩu depression yaga gũtreatwo nĩ tuĩkaga mania mami witũ anjia kũgĩrĩria kwanza ũkagĩra thaa kenda cia ũtukũ ajia koina wega nĩ atĩ inago cia Ngai na nĩ wega mũndũ harĩa hothe arĩ ũgabindaga ngoro yaku maũndũ mega tondũ rĩrĩa ũtarĩ control ya meciria maku rĩ kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ waku nĩkĩo kiumaga mami witũ ona nĩrĩra ũrĩa anagĩrĩra cia Ngai hĩndĩ ĩyo wĩ class kĩ rĩu we ngwĩciria ndarĩ class 5 class 4 hau ũguo na nĩngwĩri na kũrĩ handũ hetũkire nditana kwĩra of late nĩ ngoretwo ngĩaria Ngai nĩ ahete ũmĩrĩru wa gũkorwo ngĩaria ũhoro-inĩ ũcio nĩ atĩ ndacoka hĩndĩ ndĩ hau mĩaka 6 ũguo rĩ ndacoka mũciĩ nĩ ndanyitirwo kĩahinya nĩ ndanyitirwo kĩahinya ũgĩtuĩka raped yes reke nyambe ndĩhe mbiru ĩmwe Ngai niĩ nĩ ndurirwo nĩ nda kaba arĩa mauma thibitarĩ kaba kũrĩa mũraire wodi Ngai right thank you so much gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ rĩu ona tita njorua rĩu reke itũrĩ rĩu reke itũrĩ story niĩ nĩ ndetĩkĩra tuikare atũtware na ria ate when you're 6 years old ukiripwo yes ngenyitwo kĩahinya toka kameme-inĩ nguone wega rĩu nĩ ona ndĩ hakuhĩ kũhamba metha igũrũ niĩ Muthoni mũrehe serviette nĩ arĩrire ti master kota na serviette oye reke arĩre wacha arie mtoke acha tiga kũrĩra Muthoni tondũ rĩrĩ Ngai atũmire tũgerere maũndũ macio mothe nĩgetha tũgie na hinya tondũ nĩ amenyaga maũndũ marĩa makangora mbere ĩyo tondũ korwo nderoraga thaa ici ngauga atĩrĩrĩ ko ndiagereire maũndũ marĩa ndagereire rĩ ndingĩrĩ ũrĩa ndĩ na ndingĩrĩ na maybe character ĩrĩa ndĩ nayo thaa ici so no wega mothe mekĩkaga kwa wega ta njĩra atĩrĩrĩ yes wanyitirwo gĩcagi gwa cũcũ nĩ kũrĩ our neighbor we are no na gĩcagi rĩ gũkoragwo kũrĩ nĩ Gatondo yes gũkoragwo kũrĩ na mĩciĩ ma brothers makagayanio mĩgũnda so mĩciĩ teta twĩkoragwo andũ related so ndikugania no one gĩcagi of course nĩ marakĩmenya nĩ arĩ marĩ arathime na ndaikara ũguo tondũ nĩ ũra miss nyũmba ya ihiga yanyu ĩrĩa wonaga ĩrĩa ya gwa baba wanyu kwanyu kwarĩkĩo ihiga yes rĩu mwacoka kwa ndoro ti kwa ndoro thank God kwarĩ kwa mbaũ no kwega na nĩ ũra miss kamũtũrĩre karĩa mũigagwo nĩ baba wanyu na kũrĩa mũrakĩona TV rĩu kaĩ nĩ ndagĩthiaga mũciĩ ũcio twariganirie rĩu wa ihiga rĩu ngagĩthiĩ kũu ũkaruta wĩra ũkariha wĩra tondũ nĩ marakĩona kamũndũ gatarĩ na gwa gũthiĩ magĩkũrutithia wĩra no nĩ ũrona TV koguo no wega nĩ ũgũkĩrĩha na kuona TV na ngwĩciria kĩmwana gĩa kũu gĩgĩkĩona ngaũ ĩno agĩtuĩke mũtumia hĩndĩ ĩyo wĩ how old around 6-7 years shit yeah na kĩmwana gĩkĩ kĩ how old I think he was either 21 or 17 na tiga ũguo ona ũyũ nĩ mũnini kũmũkĩra mwĩrĩ kĩigana ũ mũcembe rĩu ngũkwĩra one ayo na Joeli mũcembe oh my God ndurirwo nĩ ndai rĩu ona nĩ ndamenyire nĩ kũrĩ ũndũ mũru ndekirwo no ndiarĩ na ũtaũku niki you know children can still perceive ũndũ mũru wa mwĩkĩra no aremwo nĩ gũtaũra nĩ mũru nake no nĩ aramenya nĩ mũru
Riu nie ngikiukira kiari gicane kia muci ucio bica yake ni ukiririkanaga ndikimuwe ona kiri mama ni yo anko mwena wa mamu wanyu muoyo fio Ngai akamuiga muoyo fio na no wega tukahoya ni brother ni brother yao ti brother ya mami immediate ngwirire atiriri mici ya tenere ma brothers magayanagio ni maithe migunda igana so we are related in kwa guka roja JHK exactly riu ni mwana omwe wa brothers ishikana one yes one of the grandfathers to riu ni ngimeta grandfathers so one of them son yake who is your uncle yes now blood yes now he would be a cousin to my mother first cousin to your mother exactly. But your uncle yes blood so niona ndiamenyire no riu rire ndagiukirire takana kanini na ni urakinjira tha ici de kanini riu ke imagine de wa miaka 6 kuri hindi mbere ya jitikirite undu ucio ri ndakora mundu na kairetu ndamuragia ni ka miaka igana wanja ni miaka 6-7 ngajia kwi picture ndaiganaga atia hindi iyo kai mundu uyu ataritha no riria ndathire through the process of forgiveness and healing undu ucio riu ndungiaga nikio urona ona tha ici ndingirira tene hai mungirehete savieti haha na rori ni kurira ndirenda Ngai waku ni gwitikira tamakana kuhil na go forgive ona itakire uru nake na ni ndimuonaga na ni ndimuwi na ni umugeithagia wega fio tariwe na tameka igana 60 thereabout close there iyo ni mingi tondu maitu ni wena 60 tha ici ni menina nini ti riu ndingikwira ni miaka igana no ari oho na ni arahuhia na ari no gima wa mwiri the last time I checked na tukamwendithiria kuhona tondu mundu ureka uguo mwana ri Muthoni ri ti mundu ina hakiri njega ti mundu ena kaugwo nake kaundu niguo tungiuga tondu gutire mundu wina hakiri ciake njega angioya mwana wa mwari wa nyina quote and quote eke uria gwika so ni haria ngoragwo ndi ni kumuhoera Ngai ndagakue ari mwihia tondu ni twa lose soul kingdom ine ya Ngai ona angikorwo undu uria mwega fiu ageka no kuhonoka ri then aume muhuro uyu ri nie ni ngaigwa ri win hari Ngai no hare nita riu hare riu itakinyetie ni atiriri ndire na courage ya guthi kumuhunjiria hau riu ndikinyetie hau no batirire grace inge no ni ndimuoheire fiu na ndire uru nake onaki kai ni mana ni ona ni ndire ohagira andu na ni wega tamakareke ngwire wohera mundu ona ukomaga wega nginya utuku I forgive everyone during this Lent season. Yes, do that. Ni uria hitiirie anjohere. Thank you very much. Tajira terere. Ni uguthi wire aciari ako no wanyitwo. Nyiti ni ndaugire ni mwiri wakwa baugire. Tondu riu ndi kanini ri ndiragitembea atia ona ndingihota kunyitithania maguru. Ndiratembea o. He, susu akiona. We. Reke ngwire. Yuri umako. Kimara nyuma kwa nyina ngania he ageta mundu ngi hau ayoka akimwira ngania no na ngania tamenya ni atia gwathi na mbere ke ngwiri ndahurirwo Ngai ndahurirwo ta but you're innocent ko uma ko faga ku na ni wewe reherera maundu ma mothe akiri kwa your grandfather Wado gicagi ndahurirwo ngirora hamwe uri wahuru ugatuika nam nduraigwe ruo ringi ni coco wanyu ni mundu uri erire othi a investigate amenye ni atia gwathi na mbere na ndingimutwira ona mundu ucio tondu riri ona kidari na ugi we need to educate people about how to handle victims or even victors wa sexual abuses riu nani ndingikorwo ni mundu njiro ni ekugikwo takiuri ni njui uria ngomu approach tondu ni njui ruo rwa hau no riu ri gutire education ya kumenya mundu wagirwo ni kumukua atia akinya handu ta hau riu ni reke ngikwire ndaguthirwo bara nene muno uyu weka giko gikiwe ni akunyitwo ndugieterere na riu ngige bidi njuge kuria nyuma na no weka uguo tondu ni nderitwo ni anko cio ndikae gugakiuga tondu ni ekunjuraga
but now I had to say tondu riu ne nguragwo ni already riu gikiuga kuria nyuma uria gwagithie na mbere na no muthenya uyu ngigitwaro thibitari na nyina wa mwanake ucio agitwo na tugigithi ithuothe na ngigechekwo ni ndagitari ngi uria magekire na magikiguana kimucie tondu ni andu a mucie othe na horo githira koguo gutiro ndwekirwo we ona muthe uyu riu ni kireke ngikuire undu riu ndoraga na thutha ngauga ona korwo ni hari na ruo ruingiri ni ndakenire oratha ni njokagiria ngatho undu ucio ni wekikire niki tondu mundu ucio wekire uguo ni mundurume then mundu uyu wahurire nigetha njerie ni mundurume so ngigia na rumena runene muno hari arume then shushu ito tondu nake ndakiri na ogere my sister dito ikara umite thukuru kana kure umite ri o kari wake he ndu kio riu mundu athiete ihinda inene ari guka ni aheagwo update akirwo riu ri wambui wanyu ndarakihikirio ni ngania riu ati kuhikio riu njikarite hau ndirathaka na tuindo twakwa riu ati kuhikio my sister kimaka akiuga ati ndi arakihikirio ni ngania magitenda tenderia ndeto cio ngiuga kumbe giko kiu nikio uhiki kumbe kunyitwo kiahinya na kuiguithio ruo nikio uhiki kumania na hindi yo na ndari mwana ngiuga ndikahika na ngimena arume ndamamenire kiriu ndamenire arume o Muthoni ndonaga mundurume ngarigo ni ngoma yaki yani Ngai agire wira ungi mwega agiruta mbe o mundurume so it is not good to hate men na niguo nguga arume niega tutire turakinya kumutetera reka tuthie na story theoru tutire hau twi haha haku no mamena mamu wanyu tondu uriri-ini ri ni erirwo ndeto ici acagukirwo no na ndaragia ni ona dio ya survivagia teto ni ndiamuonaga akiria ndiamuonaga umagarite nja so shosho is our primary caregiver gugucoka guthii atia riu tugikiambia thabari ya riu you grow, you continue, you move on with life but what that did to me several things happened in my life one ukimena arume wakeri ngigia na kironda ngoro wagatatu ngiuga ndikahika wakana ri riu ngiaga arata tondu somehow story leaked out in the village kaire tukangania nikarashanukire riu guriwo nikarashanukire riu kau nikamutumia kaire tu nikamutumia riu atumia yangi ona matingienda airitu o macere nanie tondu ni ngumacanura ngukimehe ndeto ngukimera so I became a loner kumania na hindi yo Muthoni nginya thaa ici no ngutarire arata kwa ona matingikinya guoko guku and that is good for me right now looking back because I learned to entertain myself and I looked to depend on my own strength na kwirora na thiini tondu gutire mundu ungi. And so the life na hende one muhamurithio kuria kwa muthe riu ucio wira ugithirire ucio cirona hatire riu ona tutire ku and life continued Muthoni. Then now my mother, her depression started getting worse. Nima hakiri cia kwira njira makoro mababa wanyu ndakwite maito icio Ngai agacininaga tondu ariri korwo mutiingatitwo kuria ko baba wanyu we muoyo no hau niho runi ndiragwikithi mathabu ngauga ta ndungiaripirwo oh God maundu ni mangai thikiriria riu ni gwaharagana biu ni kwaharagana maito witu ndari arati ati arokira kauga mbu we akaina ainaga niriire no riu kire ndiragocera Ngai ni ati ainaga nyimbo cia Ngai riu ona eka maundu macio magutuhuka na kiri ndareka maundu matari na Ngai wanyita mamu wanyu ndari arata othe ni mamumenire of course tondu ni ngato kuria ndio maita gwicokio yes mwari nake ni atwikaga mutumia ndari arata riu mamu wanyu ni eketea riu mamu withu ri riu ni athiererigire na mbere depression yake agituika mania riu ona ndari riu ni kuguruka mania ni kuguruka
Riu ona ndaraikara nyumba araumagara agathii. I remember class 6 and class 7 ndaumagara au okira thaa kenda muku ngukira kiroko handu ha kwihariria thie thukuru ngukira kwihariria guthii kumucaria kuri ari. Urenda kugatiriri uguo thiaga Kiambu Kiambu githogoro ngacemania na andu makirogota indo ri uguo ri niguo ekaga. Yes. Aria mathia barabara matari nguo. Yes. Akiinaga. And then for some reason ndirokire kuelewa baadaye ni ahuraga muno. Mami ni ahuraga muno na ngarigo ni kiathuire u. No ndacokire guka baadaye riu ndi mugima ndirokire kumenya ti guthura thuire no ni hanaine na baba muno. Ni hana baba fio ona ngindora na mami uguo tutihanaine hanaine muno na baba. So gwiciria undu-ini ucio wa kugieka meciria aonaga urandigire niki we urekwithirie niki ukahaha kahurwo niene ndeire maciga no na ngiurira mami witu nginya maguru nginya maguru kundu uratengerera macani iguru tani uramenya uyu akunyita na ndari sawa na gutiri undu wikire na no ni uturitigwo nake hau na my brother na shushu athire. Riu ni kuhonoka gwakwa guokire atiriri Muthoni wa Kirumba we na miaka igana ndi riu twiku I've lost it hiana muthikiriria we na ciuria tondu ni ni homire. I think I'm exhausted. Ni homire no hatire thina tuguthio kahora reke tucoke hau ha kuhonoka ri ona ni thutha abotige riu ri handu thi cukuru ri na githomo riu ni gia free kiria ukwiraga Ngai ni thengi uthomeri urokira guthi kumwetha thaa kenda cio tuku mwacemania ni bara tondu hiena baba wanyu riu ona ndatwikaga ta bait tondu riu ni ekundengeria acokete mucii tuhe biru gemwe o imwe tu basi hey umuthi githomo ke umuthi na niguo ndihuragia ndeciria ni undu ndiga very soft spot for you mundu ora wetagwo Muthoni Esther Muthoni Nancy Muthoni Hellen Muthoni ni ndikautira iboka ritwa riu ni ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai kai ni watha nyingi ni ndihiana ta ICU muheni wohoro ri ni hindi arahehia ICU ndaramaka ucio akiri Ngai usicheze na Mungu yeah na niguhoire muthenya uyu thank you no ni ndiganirwo ni kwihoera to ni urathi uguo gathi adamant riu ngaikara ngorie ni aguka riu let me ask you Julia riu ugathi ukenyerio ukahurwo muno riu tugacoka mucii na noro wega tondu riu ni egugikara mucii which is still okay no kathabari kauri riu gatiari kega na gatiari na cama no ukinyire handu na itura wa camba na iganira riu ona ngwiciria riu nikio na itamakagio ni maundu maingi tondu riri riu gicagi riu no atuika we mucanuku na riu ni moe mamu wanyu uri ahanaga makuga ni muguruki then mutiri kindu muri athini na tika toguo na baba wanyu akwirire bomu ni ruona no mwiro muri arogi exactly so riu ugakinya handu kona atiriri no Ngai mwega kaba kurira kwa Ngai ugwika atia gutire kundu kungi ungiurira ukihonoka riu shushu witu akihoya ri shushu ari muhoi muno ona riu hoya ri augaga baba awa muthingu baba kiurigia atiriri shushu witu ena baba na nie ndire how is this the math is not mathing ona we njira atiriri baba shushu witu ena baba na amuriragira na akamwira na akamwariria ni niki itari baba and I really craved to have a dad to ndaririkanaga uria baba witu anyendete ndari kairitu ka mumwe ka baba witu gwiciria tondu arume matikio iyo na ni anyendete muno makiria na ni ndirikanaga wendo wake in fact njugaga koru ari muoyo ri ingiri ndurika nene muno ingiri ndurika njuru tondu gutiri kindu ingiendire baba witu anyime no riu haha ngeuria shushu witu ri mafiu ara aina baba na ni ndire ni ndirenda baba uyu Ngai tuigire ruja ni ndirenda baba uyu ni nyendete ruja witu mahoi Ngai mamuige ni ikareho Ngai amuige amen ukarigwo uyu aroiga baba
some reason ni ndiamenyire uria ndataukirwo no ni ndamenyire ati ungihonoka ri niguo uri na rutha rwa gwita Ngai baba. So ni ndathiaga Sunday school kanitha riku PCA wa Gatondo na ndathiaga muno ni undu wa kuina ni ndiethia kindu kingi na ona mwarimu wa Sunday mwarimu Mwangi ni oi hindi ciothe oragire ukore mundu wina rwimbo tiga Hellen ndio era nginya rina na ndathiaga na no menya riu kwa mami kure mami witu umete ri kwina nguo ciake kuri nguo itaumaga mucii riu mucii acio ta riu kibrown nikio ndekagira to ndi na nguo na ni ndirabatara guthi kanitha hana smart riu ngoyagira brown kimwe na kiari peplum riu kahana fish ona na riu design ndina kianjia thaa ici na kiambiria hindi iyo akiohana mucibi na ngathie mami wanyu na ngathi kanitha na ngakeina na muthenya umwe ni ndathire ndi mucere na ngikora reverend wa Shira thaa ici ndio yara ari PCA riku thaa ici no niwe ndakorire na hindi ari mwanake munini ari youth-ini ngimani ndenda kuhonoka nyeterera ha kuhonoka okawa ngoi-ini kuhiuhire guku in fact umuthe ni ndirenda news muno gukira muthikiriria ni ndire ndakorwo na case teo wow na riu ni wautua ni wathie kanitha-ini Hellen Muthoni witu ona tutire turakinya ha Muthoni to tutire turamenya tucenjirie ritwa ri Hellen witu na wathie kanitha-ini wauga ni ukuhonoka niguo na ngihoerwo na ngihonoka na ngitikira mwathani thini wa muturire na he muthuri wa njira ngugeithie na no wega ngugeithie ngithi cia muthuri ucio ngeithie tu ni muthuri wa kuria Icaweri etagwo ate etagwo Formative mwitaga Formative timutenguraga ni kababa wa guku gwitu alright mugeithie muno no wenda mukira ngeithi niendete Muthoni good asante sana nimeshukuru ni wahonoka ni ndahonoka ni utaukitwo kuhonoka ni kuga atia dio weno ni ndirenda mundu ndiritaga ndadi ta cucu wanyu ta cucu itu na Ngai agituika mwihokeku tondu ni amenyaga kire ndirorira no menya Ngai ni oi Ngai ni akoragwo akimenya kiriro kia mundu na Ngai ni akoragwo akimenya ruo rwa mundu haria rukiririe koguo kire giothe urabatara ri bata no umwite no ngithikiriria thiini wa ngoro yaku ri ni akoragwo agikundirect ibuku ria Isaia riugaga atiriri ati na ni uri iguaga mugambo thutha waku uri uri kwiraga ino nio njira gerayo koguo ona itoyo uhoro ucio muingi wa maandiko kana kiri nida mukire Jesu na kingera thiini wakwa na ngikoragwo ngigia na security keho ga kumenya ati Ngai niwe baba wakwa na riu kire giothe ndiribataraga ndirimwitagia hindi yo wina miaka igana urahonoka ngwiciria ndari na oi nana hau uguo hau inana mugwanja I know ne wahonoka riu yo ni Sunday school Sunday school ndahonoka na ni thia Sunday school ndi mwega na ni urathoma na no ndirathoma no murenyeranie na mami wanyu no urahurwo riu ri uhoro wa maito uria ngukurekiria naguo ni atiriri ni mutumia wa bata na ni ndimwendete muno na nikio nguaga ritwa riake ta Sanim na gitumi kia agerere maundu maya motheri ni gukorwo ni ahihinyitwo nake na ti mundu wendaga gwikora hau ekorire no ni ari na hinya uati ni ahotire kwiruta we mwenyewe mutondo-ini ucio haya age depression wona ni akomenira tondu arakuona kona muthuri wake ohia na baba wanyu copy and paste no gutwirite ni wajiri kugwa ni orokira gathi kumwetha na kuu thoko ni orire akiugagiriria akihoyaga akituhukaga nguga atiriri riu ni akinyire riu that point nguga atiriri Muthoni witu heane rugano rwakwa getha nyone gwa kuinuka njuge maito witu ri ni ahonire gukinyana haha turi ni mutumia mugima na ni erutagira wira wake wega erutire ndoro-ini erutire hari atia ni diagnosiro no kimenyeka thina thutha wa miaka mingi na kimenyeka thina wariha na kiaje kunywa dawa na agicokereria na agituika ona akigira ngirudi ona hakuhe kuho gitambaya ndaici turaria nawe ni mutumia mugima na ni mwega
uguo niguo ngukinya ciama itu hau nigetha ndikamutengure tondu ndari haha Muthoni nigetha heane ha part of the story. Yes. Tondu nigetha kinye hau ndakwira Muthoni nigetha riu nona nie ndirakwira haria nyumite ni ndiramenya genesis ya maundu maya mothe ndakwira kitumi kia mene kihiko hindi iyo thaici ndimenete ona ndirahoya Ngai muno. Amen. Twi hamwe ma twi hau tigwo ni turacoka hau tutire turauma hau exactly ni haria mundu akoragwo umite na nie ndiwe wiretu wake no anjikarire the anjire koguo onake agigakinya haha nigethe kore hori ni kuri gathabari umire na unless utwite haha nake tuikare thiri tukiarie ri reke ciama itukinye hau ni twakinye hau thank you na ni ahona na ni ukawega ni mwega biu thaici ni mugima Ngai ni wogoci ni mwega na ni tugukinya we itaritwa riu niki njira atiriri ni uguthi na mbere na guthoma ni ura perform asha ndakinyire handu ngwiciria muturire ukindutuhira muno to an extent giaga shama wa competition tondu in every aspect warora muturire waku ri urona o kuhotwo o guthira urona kuhe mwihoko na ngianjia kugwa mathomo ngwiciria no rita rimwe anga ndi class 6 ndatwikire anga namba 3 kana namba 1 but throughout ndakoragwo o ndiraikara tu njikare o thina mbere ndurathoma tondu urokira ihihitahitano ici ciothe okugaga ona hatiri na ambition urathoma twike ki kana twike ono tukie nduri arata then mutongoria wa thukuru ria twari nake ngwiciria ni akionaga ngata ndina mutwe na ni ndionaga ta ndi uriri akindwa head girl wa thukuru ni umenwo ni undu wa gutwika head girl tondu riu ni oriki enforcagi watho then umenwo ni tumaundu turia tungi ngugwetete turi ogereire riu ugigerera ku oi mwana so me I think my biggest wish was to move out of gatondo nyume thie I don't know jehere no gwiciria kiria kiani groundagi muturire-ini wakwa nginya umuthi ni uguo ndetikirire Ngai because gutire kindu kingi gia bata wonaga na for some funny reason Ngai ni aheaga thayo ni ukurikia class 8 ni ngurikia class 8 na class 8 hau riu niho ona maitu ni acokereirie na ni mwega hau class 8 ona ngirwara muno na ngikoma thibitari riu we Ngai malaria mendaga kunjuraga thabari 3 na mundu andwaraga ku thibitari iyo o anguite na mugongo ni maitu riu ni ahonire maitu methire gukuhura niwe urangangana nanie agathie akandwara thibitari hau ya Karati na General ngakoma ku nginya onanie ngona ni ngukua ngona ni nguthira no reke ngwe tondu no ndahonire na ngicokereria na ngigia hinya wa mwiriri ndacoka thukuru ri tamaka no ndahitukire funny enough class 8 ukugia max cigana 311 wow no ageria hau ni kuhituka hau hitukite bio hau ni flying colors ndio kuria iguru hitukite bio to high school iriku idatirwe iriku ndio area ndatio ndigeririkana no ne njui ndathire guthomera Gataragwa girls wingira Gataragwa girls yes ko ni ko ndathire guthomera guko nakuo ni free hindi yo kweli ko ni ukuriha na riu ri cucu wi guku maitu ni anjiri kuruta wira ni ararutira wira kuingatwo fithi Ngai witu ni mwega mwari wa maitu niwe mwari wa maitu riu uri munene niwe ri wa yes ni onire mawega ni onire mawega niwe watuma thome kuma form 1 nginya form 4 koguo ni akuriha fithi fio wow ona thukuru mungiugire ni ndire mwana wa sonko inywe ni murahitia inywe muti uri muwi tondu na shopping ndirekiro wega ngathie ngathoma na ni boarding school ino iko Gataragwa kieni yes wathi kieni ni uguthoma ni nguthoma no rio muhonoku ndio muhonoku kana ni ucanukire waingira high school wona tiguo riu ona gucanuka kwa high school ri nigo ndirarigwo niki tondu already ni ndeigire mihaka ya atiriri ni arume tutionanago ni uria ugerirwo ngero yes
riu ni ndi ndona mundu uranyua njohi gwitu ndikianjie kumenyua ndire ndaigua umaraya nigetha ndikianjie kuruta riu koguo hakwa I can totally say my life was boring, quote and quote, from then on. Tondu riu hu niho ri wona ukwanjia kumenya Ngai wega na kuingirana na Ngai na kwanjagia maundu ma fasting ni wanjia kugimara na ona kiheo giakwa kia wini ri riu gikianjia gu solidify ra hau we high school. Yes, koguo ni uraina we high school. De high school ndandika nyimbo nyingi nginya handu tukahitania na mwana wa maitu kanjira we nguri hagira uthi wandike nyimbo kana uthi uine ndagwira wambe wige mafuku maci ma kwandika nyimbo tha ici wambe, which was good advice no dia imiguaga we no nyimbo randika no nyimbo ukirikia form 4 how ndukugena mathina maya wagerera we primary school? I can clearly say without the fear of contradiction. No igwa githukiu gatodo masi without fear of contradiction. Those opinions say yes. Ni warikia? Ni ndarikia. Ni wahetoka? No ndahitukire kivyangu ni njui ni ndari na ithako muno reke twaragie ma high school ndagia na ithako funkini ni wacio functions of course na kuina niona riria kigeranio kihakuhe ni tuthire gucindana music festival na ndiko oru muno chemistry ndamiona Ngai gugutahika no Ngai ni mwega no ndahitukire no ndakinyire hare ndakinyire ugikinyia ki ni ndageire jaga cia kunginyia kambi haya ukugia kita C+ tiga komaka tigana na andu we na korio kiume haya utokinyete we mundu wa gutishwo ni mundu we no ni atiriri riria ukagia ciano ciirage ni ndiathaka na githomo riu makariba video no riu no ni urajikia handu horu biu ni juga ndiari stop wega he needs to beat me in this game. Yes, you got to be honest with yourself. All right. Riu ni undu horo ucio na nigetha ndihe biro cia gwitu nigetha ngikiuga ni mani ndathakire na kio ri ni ndagire C ni njega ndagire C C ndugwite we ni ndagwite na gukuthutha na njaki wa warire ni ndagwite na riri na potential ria ndari nayo. I had potential and igiahotire ku withdraw arafu tundu tugiaga andu twawana ni rimo ona ngicoka hindi no ndigutherũhi tondu riri uragiuni riri ati wale wengine wako na dadi wanakuji wangu visiting na mimi sikuji wangu ina baba riu ndimuriukie you should accept where you are and make do with what you have. Exactly. Na gwiciria tha icio na niguo I live by that. Ati tiga gutindukiririria kiwu utageire kiwu utari learn to live without it. Yes, live without it. And then ucokerie Ngai ngatho ni kiria wina kio tondu nie ndikire na mami ni kuri matari no ndingiona uguo ndonaga koimwo na mugikuyu ni ugaga gutire wonaga maimo gutire wona maheo ta maimo exactly riu ni undu wa wana ucio wothe na gwicokia riu ngigia grade itagirirwo ngie na haria no uregicokia kaundu karia kana ku of course ona ko gakiri na the back of my mind trauma no njikaraga ngarira kauga niki giatumire ona ngacinji no menya ndekagira black niki ndiyo yaga kiari season gia kumon ndari hakuhi nduike metago gothic kana do tondu ikagira black gwiciria ni kuri ki darkness ki overcome mundu riria wa entertain maundu moru. Yes. Riu ukaje ginya ukagea na suicidal thoughts. Ugeshiria ugeshiria kwiruta muoyo. Ukarigwa atiriri riu niki ni nduraga. Kaino riu ni ugiaga mathina. Eke ngwire ni ngicoka miaka iyo Muthoni ingihura ruhi. Nyitirira hari uroga atiriri mimi niliripiwa, mimi babangu alifanya, mimi mamangu amefanya, mimi niko hivi nitajiua. Utafika hapo? Ini Kroga igwa hatiri fata woture na nduri arata gicagi ni ucambire fio family ni ucambire ni no to kaundu karia kwanza riu kaundu kauta ni uramenya riu niwe werehereire quote and quote. Yes, so
ni uri no horo ucio wa guilt na reke ngwire tu maundu turia nikio ona ndiraria na ndageire na urume wa kwaria nginya horo ucio tondu undu uria ukoragwo hitho-ini niguo ngoma huthagira gukuhura naguo ugicokia na ukenyarara ukemena yes urithia kurugama nduka na niguo ikagona ni andu ni moi low esteem andu ni moi mangimenya waro ajitukia ijoro gutiri mundu ungikwenda mangimenya ono koragwo no kaundu ngoma akoragwo na akahuthagira ta cindano akundungage every now and then gugucokia thi so low self esteem yakwa yari thi biu na nikio thaa icio na ndingienda mundu urathakira self esteem yakwa nyitirira ukwenda kwiyuraga na njira iriko riu tondu ndakire mwana ndari na wana muingi muno ri ndeciritie guthie kitchen riria arugi matari busy muno tucore kiundu giki gia kwimanda tani tucore njoyo kahiu kai ndindunge ni ndamenyaga ndaiguaga atiriri kandiwe kantuku tondu kuri mundu maybe urabanga aca ni gubanga akiri ngai ututeithagia we ko uria waigire we uga ndeciragia nguoya kahiu ndindunge haha ndangitikira tondu ni araigua ni urimu ni harakigwa ni wana we naguo exactly riu ndangindunga we endunga ni kirimu exactly ndugetikire gukua kwina gitumi kia ukira muoyo muthenya umuthi yes atuigaga we thesha ha ati mukonyo ndaiguite ati we niguo turagutura ni kirimu ndaiguite atiriri ati wethece mukonyo na kiria ri na kahiu unyiri urathii ugacomoka wathie wethece kahiu mukonyo ri ndungioererwo riu taturaona ungitura mindira 46 andu mekira pegi ni urimu kata ni urimu riu ugicora ugicoka ukiona atia ndakorire ni mwarimu on duty hindi we high school form K akimenya I think dari form 2 form 2 ni ho ngoma cikoro ciukirite muno cia teenager ngwiciria dari hau ki section ini kiu na mwarimu ucio akingora akinjuria akimenya ure ndekaga na ari mugi muno akija Hellen ebuka we need to talk actually I needed to talk to you about your talent ndaigua horo wa rwimbo ungienda kunjita handu njita na rwimbo niguka hanyukite riu ni rwo ungikorwo ngithio riu ni rwo ungigwikirira thumu bio akenjera uka ndirenda unjire nyimbo iria wandikite nikinyite ha unyinire akindwara kiharo hakuhi gatagati akenje ndenda unyinire nyimbo iria ciothe wandikite na mari utondu ndiri okirimuri riu ni ndiamenyaga urieka ona ndecirie ndanona ndicitagwo aka kubai cio no we marwa macio mawira ucio uraruta ndeciragia ati ndamenya uria ndeka no kumbe ni ataukwo na ihenya and she came to my rescue and from then on she started working with me na akianjia kunyitirira na guoko na ngihota kuruga some of those suicidal missions exactly so uri ngiuga ni atiriri mwarimu ndakae ku underestimate wira wake hari mwana wow mwarimu wothe uratuthikiriria you have a God given golden opportunity ya go save mwana kwanza ni kuri andu na makao mari rebellious ukarigo uyu mwana ona twahura ndateithikaga ta Wakirumba I was very rebellious pass no ugakora ni kuri maundu ara suppress riu the rebellion is a way of acting out riu ari tutari na ngothi nyumu tani hindi yo ri the only way ukeona tiriri exactly. There we go. Ukugeria maita maigana uri mwe ndikire ukiguoya no wendete guku one ukigwa gikukia brango idio racio na rote tukiunanira brango tukiuma uthi mundu endete gikio gutire mundu endete gikio wow but God is faithful okay ndaje gutembea na mwarimu ucio agikuonia wendo yes
akenji gukomenta, right? Wendo wa muciari, wendo wa umami, wendo wa kunyitirĩrwo, wendo wa kuonio nduri useless. We wa fata na wina kindu ri wonire kire githiini wakwa kire ngija ti mathomo ti uthaka hindi yo woi ona gacuiriri no menya hindi ndauma primary riu kaigana injimwe exactly so akiona kire kingi muguciriria ni rwimbo na mana makinyitirira na rwimbo ru agithaka na your mind psychology and that is what you needed. Exactly, that is what I needed then. Yoko muhigo kiro mwere tumondo turi ogereire wow ucio no ngimwita handu kona njuru muhihinya murie ndirenda kumenya ti yothe yakwa Hellen ri no wina cai uyu na cai ingihinguka ta ihua. I told her everything. Wow. And she was able to cry with me ona ndamwiraga akiriraga. So ndamwira ri aka ngona haya kumbe ni mundu kumbe ni araigua uria ndiraigua na ngwiciria nikiona ni nyendete guthikiriria mundu muno. Wow. So tondu ni ndageire honi ona gutiri undu munene ya ndeithirie naguo o guthikiriria tu athikiriria ndona ni kuri mundu urathikiriria ri na imona ni cia wana you know ni maundu rauga ndekirwo ngithie ngihingwo ngiona no agathikiriria ri na compassion. Wow. Niki ona tha ici Muthoni I recommend people to go for therapy. Wow. Therapy is very important. Na therapy ndithiagwo ni mundu ati tondu wina mutwe muru asa therapy ni njega tondu o ithuothe gutiri mundu tari trauma yake ona we Muthoni ni njoni kuri maundu gereire marito ugekwo kiundu guo ukahura 360 ukarigwo this is my life. Na wona wacaria mundu ungitembea nake na I thank God ginya thuku ici ahunjiere maraingirio mawira-ini ginya PCA na kathoreki na kuuri some of the courses they are doing is psychology. True. Nigetha mundu oka tondu ti andu othe mekuhota guthi kurihira therapy no ngithi kuri muhunjia ucio umwire ndiragerera ona hunjia urona magika maundu maya ri ungithi kwa root cause tondu gutire mundu ombitwo ari ngeni ndungihenia uguo ri ukoraga ni kaundu ekirwo ari mwana riu niko kara manifest thaici no angiahitirwo aririo ri na onio no cio wa gwika uguo ucio no we tu ti andu othe mahana uguo ti andu othe ngoma tondu niona niko ndianyitirirwo Muthoni maybe I would have been a lesbian. Nikumena arume aya ukimamenete fio magikurepire mamenete fio na ndurenda kuigua makihituka handu muhiuko. I have dealt with also what is it called authority. Kiu ni kindu kingi ndahota ku deal na kio riu ndi mugima kuga ati no wirwo kaundu Muthoni na wiigue na kwanza ni mundu rume na wiigue nduraiguaga reke ngwira ni ndiraugaga we thi na bena kwaria koga but I thank God ona wira-ini uria othe ndindakorwo naguo women have always been my bosses. So ndindakorwo na thina na authority ya women but men what are you telling me kari kigurwo na wina kio itari okay ni tukio no riwe ne haria rumena ruria rwa haria 6 years and it took years of therapy. I think 2 years ya gukwitikira ati undu ucio ni wekikire na ti arume othe ngoma na I need to respect authority from men tondu acio ni Ngai si ezini wameumbwa kama God si God ni mwanaume nio maombirwo a mbere and also ni makoragwo na gaturwa karia Ngai amahete iguru ri miturire itu riu baba wanyu ariho tiguo baba wanyu God forbid na ndakehera aca ndamba utura hau no family ina mundu rumeri ona korwa hana atia Muthoni gukora na rugiri rwa mwanya mucio ndungioka kuingirwo ni ngui stray ugitaigirite oroguo aca ni kurararamwo gukaiguika. So for me I didn't grow up with that. Ni ndakorire ina matriarchal home shosho niwe ugaga so ona ni guga kugoroga kunjira ki niki kigoro na wina kio kigeni na on top of matriarchal home haria urionaga thithikaro me andurenda kumaigua no amamena ifio ona ti kumamena riu nginyete ha kumaira kaina muhana gati kana yani ni Ngai wa kayagire wiru ngituagi riu in all those things mundu gutwika lesbian ni raithi muno no Ngai tu agiteire na akinyitirira
na akenyitirira ndeciria no tuthiete wega ndiroria atiriri yes we form 4 kiriki urenda kothi iriku turathi tukihonaga haha ndiriuma haha hahitie no tuthi tukihonaga yes ni nderete gutuika lawyer gitumi wohe rume aya eni kwanza ngauga matinagio magatinio mundu anyito na hiari wa gatinio atakiwe kuhuthira kiega wega gatinio yes owore udi ndoe gatuika lawyer ono ngienjerire njagure kothi ingi ndigendire lo Mamenya hakona to section 3 hai etagwo LLB something icio ni jagora na ngauga I want to go to Yale University yes ati andu aya marengwo nyamu ino Murada kana trauma I know trauma ugiaga kumiwakira ihanaga ta nona mutumia uria wakorirwo ni hiti ikimwira woi ihenyukitio ni agwimi ikimwira woi hithai ndikanyitwo mutumia uria akioyaga kaboka mwana akikurumaniria hiti iyo nigetha ndikono agwimi makimuria woi ni wona hiti tugufuatite agona yathie mwena ucio agwimi makimifuata hiti ikimwira ni thengio muno riria agwimi mathiri ni thengio muno ndu akundeithie riu no riu ndimuhutu muno rekenya bendie mwana waku na kiria mwana that is what trauma is ugiaga mundu eciragia ati ari na hinya muno ati unyitirire kiundu giki ndekire shakameta ukinyitiririe uguo no amenye uria manjikire no amenye uria manjugirie bu no amenye uria maugire you know ndingemo utinde uguo ndungimohera weciragia ati umanyitite uguo makuite uthiururukage na wati ni oraheria we niwe oraheria we niwe ureika uru we niwe uranywa poison tondu riria ndaikarire the ngiuga riu haha at what juncture no wa urathie law yes Kenya ndikihaga kuhia ni wahota guthie law eno aiko urathie kuna si waigua law ya enda si Kengwire ndecirĩtie nginya nĩ ngũthiĩ nyenjĩrĩrie diploma andu aya diploma kana certificate thiĩ nyambatĩte wathie ũthirĩkũ nĩ Ngai nigetha weherio trauma ĩyo no nginya Ngai agakũgata wagatirwo ngĩrorwo we marketing haya rekorire ngĩka marketing cukuru ĩrĩkũ Kim yes Kenya Institute of Business Management nigwetagwo yari Naikuru omanyire wathi Naikuru eni kwao we katari Rúgano rungi rere ndarikia ri ndagecire ai muru wa maitu ndakifuatete thutha no riu weko ni urageire iri no amenyo ngiathomithio ni thirikari mwana itu riu we koguo aba wikare kando tuthomithie mwana uyu we haha kwa ihinda riri na ndirege na ngetikira no nie ngiona mandaikara mucii ona haria ndirauga ni thuiri arume ni na bagabaga ici ciakwa miaka ena ngakona ciana inya ni ukurundwo wega ni kuri muhunjia wanjerire ati don't think you are as strong as you think you're not as strong as you think ati ni mamerete ndiraira ngoro ndirenda we kenya hasa ni ndigũikara gũkũ ndoire karatathi ka ngirini nona kare gacoretwo mbarathi na god papa muthuri na god papa ngĩekĩra tũkuo twakwa one ngiumagara ngiuga ndoka Nairobi gũcaria wĩra kwao ni ndeciragia atiriri Muthoni witũ ati ndoka Nairobi ri ono ngejeta Muthoni maitu ngũkora handũ handĩkĩtwo atiriri vacancy we are looking for liver Hellen we ndegũthiũrũrũka Nairobi ũrathiũrũrũka handũ kona kwao gũkũ kwĩna andũ anyu mwarĩ wa maitũ aikaraga buruburu no ni ngwĩrĩtwo nyambe njikare mũciĩ no ni ũndũ wa kĩongo kĩũmũ rĩ ngauga ndĩraikara mũciĩ ngĩkatia niĩ nĩ ndathiĩ na ndĩna mbeca ndĩkĩrĩ na mbeca nyingĩ mũno cigana Muthoni ndĩna 200 ma 50 ũrutire kũ
anga nä kå haco hana harä ona ndingäririkana koguo magana macio merä rä nä mekånginyia Nairobi na ciringi 50 rä nä cia kå nduta gwitå nginya taåni so I am okay na ngeka guo no ndaginya Nairobi rä u mbeca ciothe citiagethirira matatå-inĩ na nginyire kä ndå thaa igä rä reke thiårå ngicaragia arabu nderä two atä rä nä maitå ndukae gå koria Nairobi må ndå å tarä na mbuä ndukae gå kå må ria directions ugacaria må ndå må kå wä na mbuä å cio nä we å tangä gå te Nairobi nä kå ru so rä u ndagä thiaga njarä tie må ndå wä na mbuä nä ironeka nyå mba ndoä no ä rä ya ngirini ä na harä ya Gear House no mä ona ä Via Center no yo nyå mba ya ngirini tu Nairobi koguo nä ndamenyaga hau nä u nä ho center ndorå ra rä ndä rä roraga o igå rå ngacaria harä a nyå mba ä yo ya ngirini ä rä ndaigua ta ndora ngacoka ho we niä nä ndagä thire kå ndå ona ndirahota kå rora nyå mba ä rä ya ngirini nä å rire ndiramä ona reke nyanjie kå maka na hä ndä ä yo nä kä ndå thaa thita-inä thaa må gwanja gä thiä cia må thenya gå tirä må ndå å ramenya ndä kå tondå nä ngiumire gå thiä gå caria wä ra we thaa ici nä rä o menyaga atä ndarä harä a Ronald Ngara handå mabathi ma umoina marå rä u ndukanä irwo nä thä rä u ndanjä rä nginya gwä ka mathabu matä rä u ndatuä ka cokora ngai yani må tå rä re wakwa wathira å rä u mani ndigå kä å ragä rwo gå kå Nairobi ä no ona kaboke gäikarire gä ciarä kå rete magå rå gå kå gwä ka atä a andå rä na bea ngwä re ningä anjä nginya kå regret kå rigwo atä rä rä surely Hellen baka ici ciaku itigakå ragithia må thenya å mwe å kaigua nä twakuire å rä wanjä kwä yarä ria ta må rä andå erä then all of a sudden ngĩigua mũndũ anjĩta Wambui Wambui nĩ tio ĩkaine ona nĩwe watũma ndĩriuge ũmwe ai Wambui no cio anjĩta Wambui ngĩmenya we Nairobi nĩ nderirwo ndĩrenda kũiywo thaa ici na nĩ wĩra karatathi ka ngirini kena tũkuo twĩrĩ ũraiywo kĩ yoya nĩ ndĩrenda kũiywo we ngĩigua ndetwo rĩngĩ ngĩrũgama ngiuga wona ahutia ngomenya nĩ niĩ areta ti Wambui ũngĩ arona ayo gakĩnjĩra wewe si wewe ni Wambui yule wa kina nani ngĩmwĩra ingĩrora nĩ mũirĩtu arĩ ho we mũraihu ngĩmwĩra arabu rĩu aragweta marĩtwa maitũ marĩa moĩkaine gĩcagi ngĩmwĩra mimi ni anti yako fulani kwani unijui ngĩmwĩra akĩnjĩra sasa mkona nani rĩu aracaria ũrĩa twĩ nake gũkũ ũguo nĩwe aracaria na gĩko ti waguo ona ti gĩko we ndĩ mũtheru ngĩkiumire karatina tene hĩndĩ ndehaka tũu maguta twakwa twa remis na ndaumagara na nguo hĩndĩ ĩyo rĩu no menya nĩ nguo cia gĩthomo ikinyĩte haha nĩ Nairobi ikinyĩtie haha otherwise ndekagĩra nguo ikinyĩte haha ikinya magũrũ na moko na rĩu arabu rĩu thaa icio ũrauga ndĩ kanini rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ form 4 ndauma rĩu ndĩ kanini makĩria rĩu ararora akarigwo ai mwĩna ũ agĩũka kũrora ũthiũ wakwa waihũgĩte maithori ndietĩkagia atĩ nĩ ndona mũndũ ũnjũĩ Nairobi ĩyo and then at the point where I was giving up that is when she's an angel niĩ ndĩramuona na nginya mathagu arĩ na nginya gathiũrũrĩ karĩa gakoragwo na angel haha igũrũ niĩ ndĩramuona ũguo ũrĩ wona gatuni karĩa Mickey Mouse kona ngai akinya handũ rĩ ũkona karakta gĩcaina ũguo nĩguo rĩu niĩ ndahanaga we akĩnjĩra rĩu mwana witũ rĩ ona ndũngĩhota kwaria tũthiĩ harĩa ũikare thĩ tũkarĩe kĩndũ to cut the long story short we sat down with that lady etagwo Charity akĩnjĩra ndũkagĩe na thĩna no gwĩciria nĩ ahũrire thimũ mũciĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wanjaririe na ngĩikara nake wiki ta ithatũ na ndokire gũkandĩkwo kambuni-inĩ yake ĩyo arutaga wĩra ti yake kũrĩ andĩkĩtwo wĩra akĩnjĩra nĩ kũrĩ andũ maracaria rĩu kũnjũrĩtie wathire Naikuru atĩa nĩ kũrĩ nĩ mahingũra branch Naikuru no matirenda gũkua market aya megũkũ mendagia stationery na kĩ matware kũrĩa rĩu mũndũ ciake nĩ aretia andũ moke
my auntie akijira atire riu ri wanjirie urokire gucaria wira kwina opening yonekana gwitu reke twandike CV no iria ndandikaga ndi high school koguo ni ndioi ngimwira riu ni okunyandikira yari karatathi kamwe na karifu kamwe niko kau ona ndengerire ku thiini ngiorio where is the rest of the CV it's just that one. Oh, so you left Form 4 this year. Oh, okay. Na riu hau ngoikarite ri tugoikarite na graduate cia Maseno. Nimekuga, so how is the job market? It's doing well. What do you think about kai mwathani? Niona githungu nindirahota kuruta wega. Ni giagata. Ona kenyere kira uma wega. We? Jikarete hau tondu nini riu ndarukaga form ngoro ndi wa mwisho. Ndaingira akinjuria to Mr. Pius. Arora CV arikania nani riu onake aje gucuhana giterero ne amenyaga siezi chukua is let me entertain myself. Akejera na riu eri niki kihi urona kingituma nguhe wira kimara ukuhe wira tu tondu ni no ngwenderie thikati na ndwikagira akejera kimana ni no ngwenderie nginya thikati na nduri wa mikira akejera akidora agitheka akejoria how soon are you ready to start kimana right now ndoma wira hejoria ni owe na ikuru kima ona tukiri na relatives aije muno na ikuru ndoma one how soon would you want to go to Nakuru ona thaici akejera okay sawa reke ngwitire mundu agufundithia uria twikaga guku and then we continue. So how much do you want? Gimuri, how much are you paying? Akejera 15,000 ndida heo 15,000 onete ku Kimara, that is okay, that is enough, thank you. Akejera kuhe advance and then icio ingĩ nĩ akandiha baadaye nĩgetha thiĩ hote gwĩbanga na ikuru. Reke ngwĩre mũndũ ũrĩa gwĩtwa niĩ ũhoro wa Miriam na Musa rĩ ndĩrĩ ndao taste tondũ etirio my auntie oke anyonie wĩra. Koguo ekunyonia na ngoro theru ekunyonia anyendete na nĩ nderitwo ndakinya kũ ndikauge nĩ njũĩ mũndũ office ĩyo na nĩ mani ndikiũĩ na ngĩũria ũmenyeire ko horo wa interview no Facebook ona ndiamĩrĩ ona ndiũĩ nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu rĩgũragwo kũ ndiũĩ no ũrĩa etire oke anyonie wĩra ũcio rĩ no my auntie. So what am I saying to ndamenya kumagara traumagara nĩ atĩrĩrĩ ona harĩ ũkinyĩte mũico Muthoni rĩ ũngĩona ũkinyĩte mũico waku na wĩte Ngai ndagaga kuigua mwite tiga kuhanyukira andu tiga gutinda ugicaria namba ya baby top tinigetha gukwamure thi maruini ucio niwe gutumagira na mundu utarerigireire na niwe gukukwamura na agiguteithia ri ndiguguteithia agathie kwanirira ni ona ndinde igwa anti yakwa gwetendete icio ona ni imuriganagira ni ndimwiraga tondu ndekire undu ucio nigetha egocithie ndekire undu ucio nigetha onekane no ni undu ekirirwo murigo ni Ngai koguo ete thiega kwi Ngai uguo ndamwirire Ngai ni atwikire baba wakwa ri nima tondu na thaici ngimwira baba ni ndirenda kindu kina ni ekaga guo na akahe na agekira uria urabatara murigo ucio ona itathiete guturia maruku nigetha andeithiririe ta riu baby top njitikiria njuge tu rucio ndina rwimbo rweru kuriga gwatirire ngurwanirira ko riu nona ni agwikiria murigo ni agwikiria murigo wonjetasho ni ngaro rugoria rucio bas rwimbo rwiho rwimbo ruthaka biu turainie na murata wako reta Indithi wa Irimu yes wow na rurauma rucio thainya cia rucio koguo ni ruo ngaingĩra na ruo biu twina DJ Dibu biu kabisa twakinyie rwimbo rweru ni ugutwira ritwa kana tweterere rucio rwimbo rwitagwo ni Ngai na mane ni Ngai wekaga maundu ni Ngai yes tucoke tukinyie na ikuru form 4 yes form 4 ni urandika ni ugwatha thau ta maituguo Muthoni form 4 advance salary salary hari ona hate tutire turathi therapy I hate men I love God Nakuru
na nä ndä billboard-inä ya Naikuru ya Damaspears rä u we maitå å raingä ra billboard na ndå rangucie mwe no nginya wä kä rwo mwe maåi Ndama mwana å yå nä onete ruo Ndama no mbe å curä rie rikomondi tondå nä Ngai nä gå teithakä tie wä kä re women to women power Tafadhali. at least rä u tå kanjia hau Thursday Yes, all right. nä wä kä ra date Thursday Thursday no roka nä rå cio nä kahå ra rwä mbo na ndå kaiga nä gå kwaka nä getha tå igue waruta wä ra yes kana nä å gå thoma yes å gå thoma kä uma marketing wanjie maisha atä rä u nä after form 4 yes kairå rå rũgano rå hiana tarä rwa mwana wa må ndå wa mä aka 76 å kä rä rå raihu gå kä ra rwa Bishop JJ rå nyamå rå rathiä pati tu rå nyamå rå rathiä pati tu rä u kuma hau å kinyä re atä a media å kinyä re atä a kå rekondi nä å cokire andå aya nä å mendire nä å gä ire ndå gå thire kå wä halo icio nä ciå ria njega må no tå gacicokie Thursday